Nation cases mandiko matirauga uguo marauga mutirihingagia wendi wa meri yanyu merireria ma mwiri tondu mwiri rithii na mbere gitumi ni tondu merireria ma mwiri ni marauga na ni maruaga na merireria ma roho mwiri waku no nire ti daimono ti arutasi ti foundation ti rango ciruaga na merireria ma roho waku kiria kiruaga na merireria ma roho waku ri ni mwiri waku no tangimenya u maitu itu kuruta wira munene ugukua maguta uguturauga ni member wa marango ni ndakura ciana ciakwa na gutiri undu gwekika finally ni waiywo tondu finally ukerwo atiriri rehe mbeca nigetha ukure andu aingi maranyona matwarite mbeca magatwara na gutiri kindu gikitwo tondu matierirwo thu yanyu ri ni mwiri. So nigetha overcome what do you do? Bandiko maragikwira hau thiaga imwe thiini wa roho na guthi thiini wa roho ri ni guthi ti guthi ukiribaribaga ti guthi ukiugaga aguka nayo agicio ate kana ukiuga ari nai ate ukiribaga gutuguo ti guthi uguo ni guthi na kiugo kia Ngai tondu kiugo kia Ngai Jesu augire tere thiini wa John 6 wa 63 ciugo iria ndamwira ni roho na ni muoyo. Haya thie na mbere guthoma tukinyite okay fine gitumi ni tondu merireria ma mwiri ni maruaga na merireria ma roho na mo merireria ma roho makarwa na merireria ma mwiri mwiri na roho iri uthu na ni undu ucio mutingihota gwika uria murenda gwika bas mutiramagwo ni gwika uria murenda gwika ni tondu wa gutura kanitha mwiragwo ni mathabahu foundation aruta maundu macio mothe muhunjagirio ti mama mani atiriri muremagwo ni gwika uria murenda gwika tondu wa meri yanyu tondu mwiri niguo kwira ni wagorogirwo ni tata wanyu wagia na thought iyo igatuika thinking yatuika thinking igatuika mind na mundu uria ciragia niguo akoragwo no riri mungitongorio ni roho mutingikorwo rungu rwa watho no mungikorwo mwi thiini wa roho mutingikorwo rungu rwa watho mutingikorwo mugika maundu macio mwikaga riu mukogo mwikaga maundu irrelevant na Ngai wanyu kwire wagirwo ni kufight nakio ni how I will deal with my body nikio twihingaga tutihingaga Ngai eke undu tuhingaga nigetha tuhote cooperate mundu ucio wana thiini witu ahote kudominate handu ha kudominate ni mwiri tondu mwiri uyu waku gnoni no urie nyama na uge ndukare nyama ni uria wirite ngoro rucio mwiri witie nyama uyu ramenete uthi urie ukiugaga ni ndirauga ndikare nyama ringi mundu ungiagania akanywa njohi akagia hangover akauga njohi yo ndikanywa ringi agacoka akauga ndikanywa ringi agacoka tondu wa mwiri na nikio ndu magirwo ni gutiga kuga ati mundu wakwa ni ikirio roho wa kunywa njohi gutiri roho waikagio wa kunywa njohi njohi ni discipline uthiaga counter-ini ugetia ukakunere kagambachi ukoya ugaikia kanua tungimenya ni ngoma hindira tungicemania nawe unyititwo kanua guo na cuba iriera-ini tutekuona moko ikigathikwo kanua-ini hindio ni shaitani na we muikirie njitai iyo ngoma ni ngukuma no angikorwo ni wathi waruta mbeca wagura wanyua that is a habit and you need to kill it. Well, okay, how nyua njohi ni juni maigaga rimwe nginya ni murimu. I know it's intertwined. Tondu andu medical ni maigaga it's a medical problem. Ara ni urehagwo ni riri ni mathina mangi ma muturire. Yes. Ma meciria. Okay. Wana mokari ukeririria. Mathina. Biblia rauga atiriri ukeririria. Ona mathina macio ri Biblia rauga atiriri when the enemy shall come in like a flood Ngai ni othe no ciuke na akakwira atiriri noni thu cingiuka ta kiguo muturire-ini waku ri ndukathi kunywa njohi ndugathi kuguruka ndugathi gwika u the spirit will lift you as standard against it. So ungiona thu ni ciukire ri listen to the Holy Ghost, he will lift you as standard. The problem ni guthi kwetha solution ndiranyua mutumia akwa no nire ni agiire muno ugakunda nigetha hote gukoma ndakinya ni aranegena muno ati nigetha nyone toro ati don't relax. The Holy Spirit is provided to guide you to all the truth. Ni agugwethera toro o mawondo uyu wiha when you are guided you live a life of joy na nikio ndu matekaga uria mendeire iyo niyo thu yao na nikio rauga atiriri kurogana utharia mundu wothe uranjigua including me Ambassador Kimkim wikirwo tai ona iria enyongaga andu haha etagwo atia kora wikirwo kora wikire ngofia endune kana ki wikire unyite mukwanji wi bishop muthegi mundu wothe ni ari utharia wake gutire mundu utari kana ni watumia kana ni warume kana ni utharia wa ngeji nicio itiganite cio tharia tondu ori uragiria mwiri ti kuga tutiguaga
Ni ukuigua no ni athakara muno na uge kairitu gaka ingi kanyita no kamenye kuri arume no icio ni atiriri that is not the game. Hindi wekwo guo ri waikirio thought thiini waku wanjia kumeciria muno no ni ri ukwanjia gutuika thinking ukajia kuhurira no ni thimu yatuika thinking tuike mind ukamutumira raji no kamutumira raji to maundu tatu uguo nigetha umuguciririe no uhote kuga no na nikio Biblia auga thiini wa Efeso 3 ati we wrestle not against principalities ni kureso no ni tuhetwo indo citu ciothe cia bara cia kurwa koguo gutiri muhonoki wagirio no live a defeated life ni kwenda wendaga what you like it ona ikowe na mwiri na thakame yes kuigua ni ukuigua tareke ngwire kuria mundu atangeigua gutharia no mochari no kuo gukomete andu menoi matari nguo na matingiorania no nginya thibitari tokira ha tuthi Kenyatta ugukora andu marwarite ni gucaya maracaya no kwina cioro igiri gia thuri na gia tumia tondu nginya ndagitari moya andu no mahonere guku mathondekanire guku tondu wa miri ikai uratheka na kwe wodi cia tumia na cia thuri ona ngithio gicayaga kwa thuri tondu no gigarure uria haiya kumbe ona ngiorarwarite ni tondu wa nyina njoroge athondekere o hau riu ri mundu e utharia wake na ndukana thio gikumaga utharia ta shaitani tondu hau niho mwaheneirio ukirwo tondu baba wanyu ahikitie tumia atatu ri na wewe na roho tharia that is a stupidity of a high level. So you can command your body. Yes, you treat Biblia ugatiri ugithoma hakienda ri era ugatiri maciaro ma roho ri tondu wa mathaa maitu ri ni wendani keno thayo ukiriria utugi utana wihokeku uhoreri na kwenyita uhoro-ini wa meriria mamwiri kigo kiugete tereri kwe control when we are control mwiritu cio ni athakara no ni mwega muno akinithia ni mwega muno agithioma no ti wa gutwara gitanda-ini if you have to have maundu mani matukoraga tiga ikuheneka ati uthiage kuite maguta atureheka maguta thithi ni ndagiria ngoma cia utharia ni ndi naguo but I control it. Wow. Kuno ni we naguo but you control it. Ndina meririe makonywa njohi but I control it. Ndina meririe magukuruma tikuga na honokire ndingihota gwita nyamu cia githaka na cia mucii no ngwite no handu ha gugwita ri ngakwirohia na muraika. Wow. Exactly. That is the Christian. That is the how no tuhotanagira na nikio Jesu akiariguire tereri ngirikia Jesu augire tereri ati thiini wa ngoro ya mundu ri niko kumaga mauru magathahia mundu. Riu andu aya ri mathahaga ni mauru tondu oi tata niwe undogaga aturaga akumaga tata we tiga mitugo yo rise up edaitho cianyu na muciike wega. Thank you muno githomo kiu tungithoma ko na njira ndaihu. Riu nie ri njitagwa Pastor Kim ungienda kunyitukia no nyandikire WhatsApp namba yako ya WhatsApp ni 0722 33 75 32 0722 33 75 32 mweri uturaingira wenari ni ndirajirie wenana sorry ni ndirajirie mweri 4 ni ndirajirie mishamanio Nairobi ya kuruta andu horo uyu mweri ni Sunday Sunday kuma thaa 8 tikanitha mutigoke kanitha wethi kanitha kuri uthomaga uke thaa 8 turikie thaa 11 guku Nairobi kuria turiri muka oria turathi tondu ni very big hotel tondu ni Jesu turahunjia ri twina big hotel we wanyandikira namba ine no ri 0722 33 75 32 ni tuguku presafira gite ni ugoka na ni ukaikara thi and it is in the presence of the Holy Spirit. You tareke gwira noni ngoretwo ngeria maundu maya ukaigua mundu ina cancer ahona automatically ona itahoete because it's I communicate life of Christ like nguhoere no wende kuhonoka ni undu ria muhuthu muno no gwitikia ati Jesu ni ariukire kuma kuri aria makwite ucoke umbure uguo na kanua cokera thutha wakwa uga mwathani Jesu ni ndetikio muthi ati Ngai ni akuriukirie kuma kuri aria makwite na ni tondu ndetikio uguo ni ndaumbura na kanua gakwa Jesu wi mwathani na ni tondu wondu ucio ni ndahonoka in Jesus name. We urwarite na kuria guothe ina thina hute haria urwarite ngikuhaniria na aya mahonokete ni ndagucokeria ngatho Ngai tondu wa gutuhotera thu iria yaturite ituhinyiriirie na andu othe magatura meguoya-ini wa gikuo kia biashara ciao gikuo kia miturire yao gikuo kia atumia yao na ciana ciao no no wamuhotire riu thu iria nene turwaga nayo ni miri ino na nikio Paulo arauga ni kumituka tutukaga tutikaingiria andu aingi uthamaki-ini na ithue tukagwo ho ni twahoya ritwa-ini ria Jesu andu aria othe manjigua metikirie mahote miri yao na metikirie magie na sober mind mamenye ati ona andu aricio menacio no maciaririe na ithire na riu ni tondu ucio aria othe mahutitie kuria marwarite ndatha daimono iria cinyitete miri yao
maroho maria manyitete mere yao ma merimu mameherere na mathie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩ ndamatua agima rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Arĩa mahonoka matũrie no maihũrie na roho mũtheru, maikare marĩ athingu magũkenie rĩtwa-inĩ rĩa Kristo. Nĩ twahoya na nĩ twetĩkia. Ngai twakũrathime. Niĩ ngetwo Ambassador Kim Kim. Tuonane mweri 4. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 337532. Facebook yakwa nĩ Pastor Kim Kim. YouTube yakwa nĩ Pastor Kim Kim. Ũngĩnyitana namba ĩyo nĩ tũkwaria mũno. God bless you. I love you. Fight a good fight of faith. Amen. Ona ndio rĩu guongerera kana gukiruta ni gwakiuga njigua ni kiri matu ni wega tuko tugithoma kiugo tugetaukirwo na muno makiria tugie no hoti wa go subdue kana wa gukorwo tukikoya control ya miri itu tuko tukinyukia thini wa ikereka riu ringi tuhagire nyungu ya Rikiratha nigetha tuko tugikiruga cia kiroho tutia kiheo cia mwiriri no nginya tukirie tuwiethere wa ndanduku na tukorwo tugigiko gukahinda takiri kuraya no ko ihinda riri tukiambe tugikirie tucoke kahinda takiri kuraihu ndukae guthie haraya.